Mareo haraihu. Tore haraya haguthie. Na ofisi situ nene muno twina shogina South Africa Johannesburg nikyo twathiite ku World Start egina ku South Africa. Yes. Riu tukiari horo wa mbeu njithi muno makiria skills ya magono ukorwo nacio ri iria basics nigetha mundu hote gukorwo hi akiuga ni ukona ona wina kiroto ni kiega no tukirona skills ni iriku mundu go no ukorwo nacio kana ni wira o wothe renda guthie kuruta riu gukorwo na mawira type igire kwina the skilled labor na the non-skilled labor. Riu ya skilled labor ni uria koraga ni uthomeire ta engineer mathabu ta mau iyo ni skilled na ugakora andu ingi matiahotire gukinya hau ha university. Okay. Okuo ti andu ingi ti andu ingi na andu aria mena githomo othe marenda guikara guku Kenya tondu mena mawira. Andu ingi marenda gukwena mawira. Ne omonaga kae kwena mawira no the unskilled labor ni amundu uria utahotire gukinya ta campus agithoma engineering kana medicine ukona mawira ta cleaners, caregivers, chef na waiters, farm workers. Chef ti mundu afatara gukorwo athomeire kana ni kuri chef aria chef kuna chef assistants. No the training they are like 1 month no koro umesha kuwa chef assistant. Kuru kuna mawira ta mau factory workers ni guthi kwirwo niguo mekaga maboxi makatoni no ndirenda githomo ate degree no mawira mo na kuja ni mo maigi few maya mamo ni mo maigi few na mo mari haga wega tondu ni ona ruma forire manager uri hagwa na matha tita Kenya ugeikara I know uri hagwa na matha ugakora mundu araiho 2,000 kana 2,500 cia Kenya per hour. Uwona gatha gakinya 12 kamenya 2,500. Niceingira ugo ugathie ungi. Waruta matha maingi the more you earning. No na ruika korwo ni ra encourage gina andu kuruta wira. Tondu ni uragia value for your hard work, for your effort. Yes. Rumo ni mo mawira maingi tutwaraga andu. Kwanza tondu ni urona gina ino beo jethi mundu ararikia campus wina degree yaku uhitukite. In fact dronire ndu ni tuthi na mbere ni ndu wina kieha muno Brenda ni njui ni ukore ni onaga news umwe arashindire certificate yake. It's very sad. Na no certificate ndurutagirwo enge yathi tabad kana kitambulisho but then due certificate ya university gakurutwo ingi niki ni uguo no heirwo marwa na unginake very sad situation guku western areyuraga suicide depression akora mundu ni athomire na akihituka akoretwo agithina CV no onaga mundu atherete tauni na kabahasho getiria ni working class mundu arathi office to office usaria wira akaga irendaga connection mukoro mumenyaine no ruma wira turemera twina motaru tathaisi twina Canada na UK mawira jameko generally kwanza tondu ni turi andu aria me Canada UK ugnogioria rataku ati marathi office ciandikitwo hiring hiring wathio ukona hiring marashari andu akutawira na hihi tuge paint bishare ni tondu hihi no twandandure mabũrũri mau ni tondu andu aingi ti mbeu njithi ni andu aingi matiragia riu taru ingioeta Canada kuri andu aingi mathiaga ri ugakora population yaku andu aingi ni aria ni ciana kana andu akuru koguo ino age bracket ya kuruta wira matiri. Okay. Roma kaji go source from other countries. Nona Roma kaji go post isio vacancies. Okay, Roma reda cleaners 3,000, farm workers mareda duta 3,000. Ugakora tondu kuri iganda nacio ni nyingi no gutikire andu akuruta wira. Rithi ni tukoya those chances. Situation ira ya Bible mathaigire wakona wira muingi wako wakuruta no aruti wira ri gutire. Yes, that is the situation. Tuka advertise isio countries na the vacancies na tugakwira requirements iria marenda no tondu ngigi ukaujirenda guthie kwina maratathi wagirwo ukorwo namo uguo haya hare mundu utari na skill ndathomeire onaki he maundu maria mangi basic hita kwari angikorwo ni githunguri angikorwo mundu hihi akinye he mundu kinyaga class 8 he mundu kinyaga at least form 4 ni maundu mari kwagi gukorwo na mekondo na maratathi maria mangi guteithiriria hihi ona guthie na ihenya. Riu kwa unskilled labor matendaga mate maratathi ma cukuru okoro wakinyire class 8 mo ni mogo present wakinyire form 4 ni mogo present maundu maria maroraga muno ni ukorwo in good health ugiruta wira ugima wa mwiri no ndungigithie we mune kuguoko kana nona riu ugima wa mwiri ukorwo wi sawa ni uguthi kuruta wira hau ugima wa mwiri ri he test ciekagwo depending na country urenda ri
kwĩ countries cieraga mũndũ athi na medical reports kwĩ gĩcigo gwĩtia covid certificates nona rĩu mũndũ agenda gũthiĩ any country nĩ twambaga tukarora requirements tukamwĩra wagĩrĩirwo gũthiĩ neno ũcarie maratathi mau arabu tũteithie ku apply. Yes. Okay. Kugwa noiga ugima wa mwĩrĩ matathi matiroragwo mũno ruga tondũ rĩu rĩ nĩ tũgĩthoma rĩ tigira thiĩ Canada nĩ ndĩthiĩ mũthenya ũmwe he mwena maragia Faranja na he mwena maragia Gĩthũngũ rĩu mwena wa Gĩfaranja rĩ kondo ĩrĩ ũgathomera mbere kana ũthiaga ũgathomera mbere tondu most countries ya tutoraga nduri ni English speaking utiri mundu utangigwa Githungu no toy kwaria ni akuigwa na thi na mbere na gwikara ku ni akumenya no ruta China ri ni uthia ukero wagirwo korwo na ka basic Chinese basic Chinese tondu getha umenye kuga kam ni changhung no na ru ndugakirwo kindu igwe tari kurumo acha no brenda no mhako korwo na that basic Chinese na requirements cio the ni twiraga andu kamwero thiete na most of them see offered ko to the student scholarships ya China the first month ukaheo basic Chinese ugathomithio. Yes niguo gwende twarie horo wa riri kuruta wira tondu Brenda ni tureretwo he ni turari na a very good counselor hawa twaragiria uria generation tofauti koretwo cieho as much as Akenya ni aruti wira andu ingi turona tha ici mbeu njithiri ni kuri na idea matirenda kunoga marenda soft life ndona ni marenda mbeca igoka ni manodinogete muno na mawira mau maingi wagwete ti mawira ma soft life muno kugwo ri ni bicereko mundu agirwo ni gukorwo nayo mbeu njithirira watua gutua matua ati ni urenda gwetha wira kana ni guku bururi-ini kana ni nja wa bururi wa Kenya especially wira utari wa guikara thi wa wabici ni maundu mari kwagwo ni kwihariria mentally kwe quote andu matinda makiuga don't work hard work smart kwe quote andu matukiraga muno no ngimirora na thiini no ataru uthiete Canada ugetwo wira tuona uria muhuthu wa fruit packers ogwikia twipo kwe mawira thini wa kagotoni ru ni njiraga mundu na ndina client ndimwiraga waheo wira ucio ri uraruta mathaa ta 8 wina mathaa mangi ta 5 wina mo extra Nuga ndukende ati tondu ru wi Canada ni 8 to 5 wikare uguo yani hinguke meciria ukarora you want to do this in life ni urenda no kwa achievements wina cio ciaku niguo ukairutaniria no wegina a second job ndigo andu ni moya ngina to second job mawira maingi mawira ni maingi ru ni njiraga mundu eherie ka mentality ka soft life wabe wirore in the next 5 years urenda gukorwo ha nona okorwo we Kenya in the next 5 years na kamushara ka wina ko ugakorwo ha ucokerore mishara ria andu marehagwo ta Canada UK US were ungihota guthie ku 5 years ugukorwo it's just an openness of your mind kuhingura tu meciria mundu nadokaga kero koragwo wikarite thi ukaita mucemani kinya muhuthiini agwita kamucemani ugokira ndata niguo mundu ni akoraga wirite just look at yourself 5 years ungenda gukorwo ha na nafu no kwi andu matakoragwo spoon fed ati ugacariria wiro ni muciari ni andu ingi ti acio amarikia campus muciari ni mucaririe wira andu ingi ri tigicunje kinene tigicunje kinene ruta we mundu ona ko nduthomete wanju gucaria icio opportunities kindu gingi gwikia na mbere niguo na twehori he mundu ngienda kuruta wira tuge ni ndira kuruta wira but ndirenda guthie so ni kuri na mawira memieke ikuku online ekuo hihi maundu hihi mundu agihota gukorwo agikihimbiria nduka ni muteregire kana riri ni wanyita rende wira uraruta ketuge remotely tondu covid yokari andu mahotete gukorwo makiruta wira riu online ni mawira maingi maria twina mori ni maria wagirwo gukorwo hau physical no nginyothie no nginyothie tondu ni physical work ni wira wa moko unskilled labor ni physical job no na ruma wira maingi 98% ni maria wagirwo gukorwo githie getha uthika ni fruit packer icio cleaners no makokorwo githie ku mawira maingi ma online ni maria koraga andu a Kenya makiruta trading agari ina kwina andu ingi kwina rio ni guku Kenya no kienda guthie ta Canada kana UK kana US Australia no makothie mwere na roho no wa no nginya ikorwo cio no makothie niguo yes na kaingi ona andu mundu akianjia biashara ni twiragwo kaingi ni twambaga kurora the capital aspect kana
mbeca tondu kaingi tugaga as much as tuna mbeca ta itari cia bata ni iteithagiria maundu maingi muno hiria turarora hakinya ni guthie kuruta wira na njare aspect ya mbeca ri guteithiria guthie na kuri ikoragwo hana atia riu ni njiraga mundu ungithiuruka Nairobi uthie to all travel agencies ithe to one of the most affordable agencies kukoraga andu mararihia 500,000 kana 400,000 ithe no tutikinyitie 300,000 kana meri depending na country urenda guthie na for what reason ni no korwo urenda guthie scholarship mugi ni wira ungi ni gucera there are different charges for different packages ori urenda gwika getha umenye mo no ukiha office citu ugatura ni ndenda guthie haha gucera ngakwira package yaku nini uyu ngerenda guthie haha guthoma ngakwira package itu niyo ino no we are the most affordable yes na ria tondu ni njui ni ukoretwo interact na mbeu njithiri ni mamukiritio ndu uyu na hihi ona ni muno ni atumia kana ni anake kana ni iritu hihi kuringana na data tondu ni njui na data twina data aria tuonaga muno ni the age of 20 gina 40 nona hiyo age 20 to 40 we product to get 24 years to 40 acio ni marathi muno na ni athuri na atumia othe ona ndingiota kuga ati female kana male ni ariko maiguru othe ni marenda guthie andu ingi ni marenda guthie niguo tuge paint bicha tondu ria mundu arenda guthie kaingi ni gukoragwo na he mundu endaga guthie completely we ndukanenda gukorwo ni racoka na hihi he mundu endaga guthie ana agakorwo agicoka kandarathi nyingi ri kana contract nyingi ri generally cikoragwo cia kahinda kaigana atia oko ni cia wira ri ukoraga contract nyingi ni cia 2 years miaka iri no ru visa ire ura apply ri ukoraga kwina visa si valid for as long as your passport is valid passport yako ukorwo ya mokoyo ni ina 10 years kogo visa gukuhetuke ya Canada ri igukorwo valid for as long as your passport is valid he kure uko contract ya 2 years ri wina miaka ingi ugikara ku either renew contract yaku ya wira no contract ya wira na visa ni different no anyita no visa ya that country contract ni ya kambuni ria wathie wari kiso 2 years wigwe ndurenda ku renew ri no korwo uthiete ku uko na wira ungi uka apply no anyita riu no uthie for as long as your visa is itari expire no wikare ku ona ihakwe ku expire ugagioka gukundu tutigakigwe wathire ukinyitwo ugikia gucoka ni soft life ko kumbe ndo wanyitukirio na kaingi ni njui andu ingi nimekaga mahitia in the process ino ya gukorwo tondu andu ingi mageretie gukorwo magithie no magafeel ndu aitumi tiganite mahitia mamwe ma mundu wothe urenda guthie aikoraga hatikaini amo maundu maria mundu angi avoid nigetha ndagekore either no waste besha na mweke ithe tugaga atiriri to facilitate the whole process visa facilitation koguo no amba gweta kindu kia mbere mundu guko nakio ni wethe visa no visa ni kwa visa ri ni ithe tuguteithagia gu facilitate na getha ugie visa kwi ma documents wagiru ukorwo nacio ta passport no makokorwo na passport getha ugie visa ndugithie gwetha visa utari na passport ndugithie gwetha visa utari na passport ukorwo na gibande giaku ukorwo na birth certificate ukorwo wina muthuri kana mutumia ni koragwo advisable ukarehe ID yake na ukarehe marriage certificate na ukorwo wina ciana ukarehe birth certificate ni njurenda kunjuria niki ndagethie atakire family rani uri nimenda kuona attachment yaku ya Kenya mundu utura mutwara ri ndarathie ikare kana aorire ku ena ka attachment guku kuo ni advisable ukandika ndwanyu muthuri waku ciana birth certificate afu kwe mafururi waikara 1 year you are allowed to invite someone ta Canada waikara ku no wete mundu umwe na mundu uria ugwita ni mundu warehete ki ko Brenda ri andu akamwiste ka kurugira rugiri ugutwara ki tondu matikire ikete na ndure muhiku ru mekona maji kuhikania tha ici kwa ni marenda guthii ni kuri wakirima process gitagwo atia affidavit ni koragwo valid ni allowed on ID yenyewe ya spouse ni allowed ID ni valid ucenjetie ritwa riaku gibande-ini kana no tacenjetie okugo ni no njuge higitio ni than pata ni njuke na gibande giake no ko mwina ciana no ciana birth certificate yagiro guthoma ritwa ria baba wao mundu mbeu njithi mundu tari na family no atari na ciana ciake ekwandika the father the mother na siblings either ndari na sisters na brothers ukamandika hao ono kuonia tu attachment na in case wende ku invite mundu no na ni better mundu we system already mundu ramenyeka already handu hagwetherwa mundu takioi ukorwo na CV kaku hau your academic documents hario kinyite ukorwo nacio
ukorwo na phone number na ukorwo na email address. Those are some of the documents wagirwo ukorwo nacio basic getha tuguteithie ni visa facilitation iyo. Yes, and then after the visa facilitation ukuragia kwi mahitia andu makoragwo makithika. Riu itho nitho tugwikagira the whole documentation process. Hatira andu kuhitia na mahitia. No itho nitugikite documentation ya andu ingi. Getha ndugoke visa ikorwo denied wirwo ni gitumi giki na giki na giki. Riu itho twagukira the whole documentation process tukoragwo sure riu to submit the documents visa yaku de ukorwo denied. Okay, ni undu wa mundu urenda guthie guthoma kaingi ninyo na assuration ni urenda guthie guthoma maundu matiganite ni mieke kana ni kothi riko i marketable mabũrũri mau in that wathoma ni ugutigirira ati ni wagia na wira mwega na hihi ri ni at least level riko ya githomo ikoragwo igitikirika nigetha uthiu ya guku gia Kenya guthoma riu ta thaici tukwetwo na scholarships riu ta scholarships ri makoragwo na gukoragwo na different levels. Mundu rikitie form 4 na ndaringira campus ri okorwo ni agire B guthi na iguru no apply for scholarship kwa jia degree yake. B guthi na iguru no apply gina wena C+ yo no umenye ni andu ingi marenda scholarships yo kugo megoya hitukite ore kuhitukite niguo kuoyo kugo to advise mundu from B guthi na iguru no arikirie form 4 ndo hotire guthie gwika degree no woyo riu tare withu twarikitie miaka 65 mithirure akana ni megukirora eni kahinda ogo ni gukora uikarite nja miaka igana itahitukitie iri aya ngi muhurane na dunia no moke tuthi tumatware wira ni mawira ni maingi tio muhako thome oko ni urikitie degree ugie second class guthi na iguru okay. Ona wena yo pass yaku no apply no rugetha ngwiregetha ni iri ogioyo ni ukorwo na second class guthi na iguru. Yes, ni tabi ciothe ni BBB. Okay. Nigetha wa apply guthi masters. Wena masters ukorwo hitukite masters na wena recommendations ya mawira urutite ukorwo guthi gwika PhD. Ona do PhD no marathie. No uthie ona after PhD next no uthie. PhD after time PhD to the ikoragwo the second one a doctorate kata tukuya ni nginyete ha degree ni rafaka gutwarithia na mbere okay in the US United States okay aya and then ni hakinya ni githomo ri ni kothi riku ikoragwo ci very marketable. Yes, so depends na ire wikite ni ndigikwira njikite mathabu arafu gwire ngutware China wiki engineering for every course wikite all universities gutire university ikoragwo ate yagite teaching ugathi ugakora haya matire na teaching okiria wikite no uthi advance na kio ru different universities ni cikoragwo ciki offer different courses ru mundu urenda guthie egukatu how twaria consultation ajira njikite medicine ndimwire the right universities igi advice ni ino neno fururi uyu no uyu go advice na we choose tondu ta thaici iria twina cio nyingi ni ngukwirite ni cia China na China moyaga engineering muno ni undu wa ni maratho ni petroleum mechanical medaga do engineering muno na do ta trade and economics ni gukora university ni tukora na list a certain university ireda courses na ici nona ru woka office ni gukonjera ndenda guthita nurse guthie university iri kone kuhota guku advice niguo na tariu cukuru guthie ri mahakinya ni maundu ta guikara accommodation na ki okoragwo cukuru ini kana ni nja hawa na hathie na urute wira ugithomaga ru depends na scholarship ira winayo wena full scholarship ira maheanaga muno ukoragwo rihirwo kindu giothe accommodation okay ndo kwirihira no ndege ya guthie no school fees accommodation pocket money kwanza maheagwo in dollars pocket money no ndugagithie no no kingo pocket money ni dollars weigwo guthie kiago thie ni kibrenda ko tere ndroge mundu wako ukahe pocket money gina medical allocated yes allocated for wena full scholarship ru ugakora most of the time no ndege ya guthie ukenda gucoka ukerihira no everything else it is fully catered kama ni scholarship no ikwira meda guthie self sponsorship urenda kwirihira he mundu oda guthie kwirihira Harvard na rufo ni CEO handu na no arihe we no tuguteithiririe ugokoga njira urenda guthie Harvard tugaguteithia ku apply no gathi ukariha go through tugaguteithia kugia that student visa tugaguteithia gwika ticketing na booking ya ndege we no guthie waigwo ona ndenda gwikara Kenya anything
nithu no tuguteithia in anything urenda guteithia. Okay. Na kaingire ni tuonaga andu mare mundu athiaga tondu I think andu ni tofauti by the way. He mundu endaga kumagara, he mundu utendaga kuma bururi uyu ona angithii acokaga ihenya muno. Mamwe challenges imwe andu makoranaga nacio remithagia gukorwo magikara ku magikora ni maracoka. As a company tutitwaranaga Gulf countries tondu ni joicio ni kuu ni kwa wigwite maundu maritu. Saudi Arabia, Kuwait tutitwaranaga Gulf countries, tutwaranaga o mabũrũri ma thũngũ. Okay. Yes. No na moritie tiete ona monia ni maundu mariku ogwo ni gukorwo ti challenges pasi kana kwihandiriria kimeciria umenye guko ti gwitu ni mamwe ma maundu maria ingikorana namo kana ni kwega kana ti. Ni kwi mabũrũri wiguaga matiendete andu iru. Kwe mabũrũri wiguaga nona ati wathi wikara handu na bathi ukona ni okira. Icio ni maundu ma dunia. Ithe nduthiete gucaria mbia. We wona waru mwote we na muhukore ina we na mbia muhukore. No most countries ni mathiete magitigaga maundu mau. Ni mandu ni marathi magicenjagia. Ru most countries ni gukora ku iyo discrimination ya blacks ni thiete igithiraga. Ru ni maundu ta mau. Wathi kundu ukomenye discipline, respect, ni maundu maria wikaga Kenya uthi wike. There is nothing serious. Na of course he ndugakinywo ukitwara ngari. Nyona rimwe ta Kenya tukoragwo na some loose laws. How ni werago when you go to Rome, do what the Romans do. Wakora matira cross fara haria hatari na zebra crossing ndukarehe umoja wani kiria uga cross anywhere. No na ruga thio kimenyaga uri andu mareka ko andu kingiza na ngari ni unyito no do cross haria utagirire. No maria ni twiraga ni maina vitu tu na forward just ugathi ukiadjustaga. It's never that serious. Okay. No andu taidwe na ni uramenya kira gigutwarite ku othio uhinguke uhingiko meciria. Yes niguo na COVID-19 yokire hi gucenjia maundu matiganite muno hakinya ni uria andu marathi in fact of traveling na kigiothe hihi ni undu wa COVID ni tuonie hihi mieke yongererekete muno thiini wa mabũrũri mau. Yes taru uria ngukwirite example ya Canada, UK uguo andu aria makwire ni acio akuruta wira nikio. That age bracket ya hau gatagati-ini niyo makorirwo most affected. Riu gakora that labor low, so the demand for labor high compared to the supply of that country. Riu nikio maraji ku outsource kuma other countries. Nona riu nikio andu ingi marathie mabũrũri mau manaja. Riu tondu riu after COVID riu ni kurajiri gu sprout. Wakora companies ni ciajigwa ku no riu andu a wira ni makuire kana magikorwo affected muno matingiruta wira. Nikio marenda andu anaja na andu ingi ni akuru. Na andu ingi riu ni akuru. Riu iyo age hau gatagati niyo maragiria gu feel afu ni andu athungu matendete ngina pia guciarana ugakora population yao ni nini muno. Ni kamwe tuwiri kwina countries ngina maraji gwikira policies area ya uthiete ta visitor marenda ngina wage wira uikare oku marutire wira no gie visitor visa no kwe different visa ugathi gucerera mundu ugakora no wage akahaso ru gucenjia kuma visitor visa to a work visa ni uria mabũrũri mu marenda andu maikare nona. Ni kwina mabũrũri ru ungioka office citu njire ni guku advice maundu mau mothe getha wikare the wiciria urenda guthie which country nona. Ira flexible nawe ira na policies ungienda go take advantage of uguo niguo kuguo ni kuri na ore tugaga kwina no uthure mieke kuria guothe ungienda nduri limited ni tondu kwina ni ithe ndia kwira ndungianjiko njira urenda guthie tugetaku Canada tourism na kwina kundu kungita Dubai ungithie tourism no ni ngukwira urenda guthi kwirorera naki haya ngutware haha ujira urenda guthi guthomera Kuwait ngwira ya sa university cia kundu ambe urore cia guku nona riu nikio day travel consultant ni nguhota guku advice na ngutigire withurire riu after all everything I've told you about ukahota gucagura kire urenda niguo na ona tugithia hihi kaingi tuonaga ku kaingi tuona mawira manas ni makoragwo me iguru muno na tuonete hindi thirikari kurari na miario yao ningi mariganga manathi matiguthie
Kaigerio na andu makiuga igerio ni ikoragwo indito. Na mundu tondu ni njue ni meka kigerio ukiuma guku thie kuruta wita na thiku kwihariria mundu guo ni kwihariria atia. Rona ta thaiciri kwina policy rokire of all the nurses in the continent ukienda guthi a different country. Continent ino itu ya Africa. Aha. There's only one place where you can do your exams na ni South Africa. Ogothie okomba gothie kou. Ithu ni to facilitate ndungika online manas asa no nginya uhitukire South Africa na manas ria meja ni join maiguite no makothie South Africa weke icio exams. Of course wathi koruni ukwirwo what you expect na ndakwira kuona ku twina office koguo umite guku tugutwara office citu hari gukorwo guided where you can go next, and then after the whole exam na wahituka niguo kuhota kugia wira jawa na different continent runa kuja. Na kigerio ni gikira hiki gikauma kana mundu rikitie nurses akahituka first year second year third year ni akorirwo niki exam kia no korio da hetoke ayo korio da thomete na ni kuri andu matuikaga nurse by how do I say an experience na juga ni wega mundu agacoka cukuru tondu gituika nurse no ni ta ujirite pilot by experience no haice ndege eno ni Kenya brand tutie ni ndagitari rathe andu na experience Kenya by the way no makawona nie maratathi getho kinye hau no makawona nie maratathi niguo na he mundu umaga guku agathie akaruta wira na agacoka cukuru ku ni gukoragwo na option no teyo ndauma guku nie ditanonsis ni ndathie ndona wira wakwa wa unskilled no ni ndrenda gukorwo skilled gatagati kana unskilled by the unskilled ni ariko marehagwo wega othe ni ku depend na kambuni kwandikite wira. Okay. Ni tokora wi haha wandikitwo na kwi mundu na jua kali hau jo no korera no na ru depends na kambuni ri urathi. Koguo no mithi wikoragwo iho ya ati andu matari na kothi ni marehagwo wega kwi andu mena kothi ni gukuringana. Ni andu ni Kenya gukoragwo na maundu ta mau no twirago mundu thomete urikite ni wewe na bia nyingi guku no wetheria bado story no runo na kuja gutire kiu tondu nakaragina cleaners in a month ni arage gina 250,000. Okay. Guko gina kune gukora kwe CEO mugimo utarakinye icio nona ku kwina kuni marihaga wega koguo mieke na kuni nguragi atire hakinya ni na njari we skilled kana we non skilled re mieke yaku ya ku earn wega eha nikyo dakura depends with the company. No corona skill na ginorage iguru ukira uria we skilled nona no mawira mothe makoro me sawa pio niguo. Yes. What of taru ni to get the skill no direnda kuruta wira skilled dina mweke no apply mawira mata ona reure skill ikoragwo na a longer process than non skilled. No non skilled no taru tugioreda guthie gukoro cleaner ni gugwetia documents ciaku na hiyo charges fee tugutethia ku apply visa visa igushoka in 2 or 3 months na uthie no mundu uyu wa skilled kwi mundu agirurwo gwika no makagina ariheka bururi ucio getha sign contract ona wa mahego wa no tio mahego work permit o mundu ni hego work permit o mundu wothe na work okay no ru skilled ni gukoragwo na more paperwork agatoma for verification o gusaina ki ugakorwo ru skilled labor ni ajiri ku apply January ikinyite August no ndari athi ndari arikia iyo ni skill ni magithia na mutaratara no non skilled warehe maratathi wa apply yo non skilled visa yauma ni wathi na mutaratara munene ta wa skilled tuno makama verify kore ukoretwo kiruta wira no makokorwo na work experience ya more than 5 years ometagia more than 5 years no makokorwo na masters no na ruti andu ingi makinyite hau ru koraga andu ingi matirenda guthi na the skill na gina mundu wena icio ciothe ri taru mundu wena juge example kwi client wakwa arena ni electrical engineer no akirora process iyo akiona ni ndaihu agithita electrician no na electrician we mekurora basic knowledge ya thitima college no athiteka college no kitukata electrician runa yake agithie ku theici ni electrical engineer it is easy way ground ukira kwaje ku apply we Kenya no najirita electrician ugithio kihaisha to ni megukiona CV yaku mone mundu ni athomete na kumweka electrician no kumutharau no we ku uthiagoge abatagira eru ni advice ga mundu no thina non skilled wina ku ri tondu kuheo visa ya many years no hote go
go scale higher kwabatira ni kwabatira ni tukoragwo na meads nyinge kana gutire undu tari meads ciaguo hakinya ni guthie na tau ndirari kwa TikTok ndona muruturiga gakiuga ati andu amaigaga abroad is not all that kani uronire thini hakinya ni guthi kuruta mawira ri maundu mamwe maria magiragiriria andu guthi maroiguaga na andu hirasi kana meads igoria cikoragwo ciekuo na tima kwa myths cigwite ni isipokuwa icio cia Arabic countries ndigwite myths cianako no ndugathie pia over expect ati in the next 2 months ngukorwo njakiire mami ngathomithia ciana citu ciothe nona ndugakorwo pia na iyo expectation te cia iguru wamberore musara waku uthi ugibangaga ukahora no kindu joy it is better 10 times than gukorwo Kenya nona ruyo mentality na ndugaheo stress ni andu nona ati ni wagithie bururi cia nanja marenda waje gutuma mbia ona ndukikite settlement no makamieri ya kwanza na ya pili ona settle toko ndo akinyi kuete mekinyi na thaburi na kwendekia ndagio thate tago ni ona we rore kamera wajete gutuma mbia gutire gakumuthi gutire kuka kumura igwa ne giritha brenda no yakumuthi kare aikoria we ni joy nende kwa kare gacinagwo miena getha we ho wewe sawa ni ndire munini okay yes kogwa wambe utim uria uratanya matanya maku yes ndugathina kiherehere kwa ndo na uthiaga wiguaga ni mathire magithukangia kana makiaga kuruta wira renda ithe nikio njiri kuga wendaga mundu uhingukite meciria ni mundu uhingukite mentality someone who knows what they want urenda ati ukiuma guku ni mukureirie thina ini muno yani kwa no kugutare gina kahiga kana kagitike nona ukaira what is something you want to go to do ru wena mentality yo hard work yo ona wakinya ku ni ugo prosper plus hard work pays isio saints tukao cia maheni nere shama yani hard work pays yes no ginya ni rules cia life no ginya urute wira no ginya urute wira eyo niyo condition ya mbere no ginya urute wira na ona we yume hanini tie te uthie kuwaji kugura makari na lambo malambo tudo ne weiguaga nona ni tonde kwe hado gukinya we mbeca cingire mundu ragia 300 nona magotio ona magotio maburi manaja he maburi manaja magotio mao me iguru muno tax tugo guturanege na taxes cia guku no bado you earning high kuona gitaxa wona uratigirio kanyamu ugukura heo 10,000 kana 5 macoke mawe ciothe nona you are earning a lot you are earning high kugona maruta ona cost of living ta Kenya ate nyumba ni 5,000 iguru we wethina ku iguru no warora bio ragia taru 300 400 ona waruta 100 rimwe kana 150 cia kuhuthira wina kindu gia gutuma kwanyu uthomithia ungifanga wega na ni omweri na contract ni ya miaka igana ta iri visa yaku nona ni ya miaka ta 10 ungikorwo wikite ate ungifanga wega ni ukuhota kuikira kaundu ni ukuhota kuikira kaundu strategy ndugathio uguo hua tondu ni marathie andu ni marathie ni ni gukoretwo kihuga kino gikoretwo kihotuga ni ukoragwo na wave no ungifanga wega ni ukuhota gwiteithia ni ukuhota gwiteithia yes okay ni gatho muno Brenda ni gukorwo ikiraniria na ithui hi no nyende mundu angikona kiurio giothe angihota gukinyira atia twina ofisi citu oria gwanjete tukoragwo na ofisi Nairobi na ntukoragwo na shogina South Africa twi Uganda twi Tanzania twi gina Brazil twi gina Canada tathi citokiaria twina Canadian people from Canada mokete kwira ndohoro wa mawira ndu maruga marecia ni myth ona no tokonto kumurehe gukutokoro ni kwaria gikuyu acha tawikoro na mutauri haha tena Canadian stars citoraria mokete nimegukoro tukimona either one of the TV station no tokona ingikumenyaga ningirukire no mwe haha tena shogina Canada no rutha ici Nairobi tondu ni kwa andu ingi mari megutokora haha Pension Towers Nairobi Loiter Street floor ni M2 na gina social media platforms twitaga World Start Africa to Instagram to Facebook to TikTok kodo guothe na ni turi namba ya thimu ungenda gutukinyira ukuhura 0702 112 802 ni ukwaraniria nake ana ugiuka hau Pension Towers urie Brenda kana ona kwanza tu mithungu tuingi kuwe unjire ndwenda kwaria nani urenda kwaria na muthungu no kuka unjire ndaiguya kundu waria na accent fulani ni uraheo mieke nima no rugwitu ungienda kwaria na muthungu ndikore na muhindi no okay namba ni 0702
112802 na uhure kana utume hau ka WhatsApp urie ciuria ukwenda kana uke ofisi citu nigo ni ngatho muno na wagicoka utugeithanirie na ni gukigana na ugi ucio wagana na ithui asante sana murari wa Kameme TV ni wakiguo ngenda gukorwo ugikorwo wi otugo njugire gikaro kimwe ni kirinda we wina kiroto kiu we uraigua no hote gukorwo ugithie kuruta wira fatana uko no gima mwega wa mwiri no hote gukorwo wina maundu maria marafatarania no hote gukorwo ugigiteithia na muno makiria gukorwo na kiroto gukorwo na vision kumenya undu uria wadwara ku ni uyu na uria ugwika tondu kaingi cekeri kana we Kenya kana we ku uciona na nduracirutithia wira na nduri na vision na nduri na kiroto itingituika cia guguteithia no ungikorwo na kiroto na hari renda guthiiri ni ugukorwo ukiri na akanya ga gugiteithia na gukorwo ugikiandanduka thiini wa muturire ni ngatho cia mwanya muno ni gukinyitana na ithui mwerekeri wa kondika tukina muhotani witu wa shiringi 300 muhotani witu wa kana uria gukenda kunengeria kugera njira ya 5703131 account mkwandika kiugo jaza na wikira shiringi ciaku 99 wakorwo gikihota na etagwo Esther Ng'ang'a ni muhotani witu wa kana na wa muthia tugikinikiria tafarira itu muthenya wa mundu gwitwo Esther Ng'ang'a ni ukihotanire shiringi 300 ari muhotani witu wa kana tugikinikiria tafarira itu muthenya wa umuthi Esther Ng'ang'a ni wakihotanira shekeri icio ho tugukorwo tugikinyia gaturumo gatafarira itu ya muthenya wa umuthi ni ngatho ni gukinyitana na ithukumira cikihandire thinacara cia rucini nginya riu cikirorete gukihanda thaa 4 na tugakionana muthenya wa rucini gautigana thayo wa Ngai utamenye kore tarie ukigia na muthenya mwega urone magukumia no kariuki na wangare ni maragiuka nigetha makorwo magikirekereria kodi na ona ithenya-ini ria muruna wakwa maina kihumo ni ngatho cia mwanya turoka ne muthenya wa rucini gagitwo Nonsizi Wang'ethe. Kameme TV muthegi wa ruriri murumo wa kigosho ni cama wa karingaringa ndarama ona ciegamba uka inyuothe tugose Jehova thiini wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya wa gatano cianda thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 cia utuku na kiumia cianda thaa 1 cia miaraho nginyagia thaa 9 cia hwaini. Kuitukira Jesu reke tuthie na mbere kunengera Jehova igongona ria kigosho. Guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri.